Umuthi turakũngũĩra thigũkũ ya atheru Martha, Maria na Lazaro. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa mũrathi Jeremia 26:1-9. Niĩ ngũgũthomera njĩta karũngo wa thang'wa. Na rĩrĩ, rĩrĩa Jehoiakimu mũrũ wa Josia atuĩkire mũthamaki wa Juda, Mwathani nĩanjarĩirie akĩnjĩra atĩrĩ, rũgama nja ya hekarũ wĩre andũ othe a matũũra ma Juda arĩa mokaga gũthathaiya kũu hekarũ-inĩ ũrĩa wothe ngũgwatha ũmere, ndũgatigie ũndũ ona ũmwe. No gũkorwo nĩmegũthikĩrĩria magarũrũke, o mũndũ atigane na mĩthiĩre yake mĩũru, nĩguo ndĩricũkwo kũmaherithia nĩ ũndũ wa ciĩko ciao njũru ta ũrĩa bangĩte. Mwathani anjĩrire njĩre andũ atĩrĩ, niĩ Mwathani ndoiga atĩ no mũhaka mũnjathĩkĩre, na ũndũ wa kũrũmagĩrĩra watho ũrĩa ndĩmũhete, ona gũthikagĩrĩria ciugo cia anabii, ndungata ciakwa arĩa ngoretwo ngĩmũrekeria itegũtigithĩria. Gũtirĩ hingo mũrĩ mwathĩkĩra ũrĩa moigaga. Mwathiĩ na mbere na ũremi ũcio wanyu, ngwĩka hekarũ ĩno ta ũrĩa ndekire Shilo, narĩo rĩĩtwa rĩa itũũra rĩrĩ rĩrĩgwetagwo nĩ ndũrĩrĩ cia thĩ yothe rĩrĩa igũtiganĩra kĩrumi. Nao athĩnjĩri-Ngai, anabii na andũ othe magĩkĩigua ngĩaria maũndũ macio kũu hekarũ-inĩ. Rĩrĩa ndarĩkirie kwaria maũndũ mothe marĩa Mwathani anjathĩte njarie-rĩ, makĩnyita makiugagĩrĩria atĩrĩ, we no nginya ũragwo. Womĩrĩria atĩa kũratha na rĩĩtwa rĩa Mwathani atĩ hekarũ nĩ ĩkũhana o ta Shilo, na atĩ itũũra rĩrĩ rĩkwanangwo rĩtuĩke maganjo, rĩage ona wa kũrĩtũũra? Hĩndĩ ĩyo andũ othe makĩndigicĩria kũu hekarũ-inĩ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Nĩndagũkaĩra Mwathani, igua ihoya rĩakwa. Nĩndagũkaĩra Mwathani, igua ihoya rĩakwa. Arĩa mathũire hatarĩ gĩtũmi nĩ aingĩ kũrĩ njuĩrĩ ciakwa cia mũtwe. Acio mendete kũnina metuĩte thũ ciakwa tũhũ nĩ andũ akandĩru. Ndacokithirio indo itatunyanĩte. Icokia. Nĩndagũkaĩra Mwathani, igua ihoya rĩakwa. Nĩgũkorwo nduĩkĩte kĩmene no ũndũ waku we. Ũthiũ waku ũgakĩhumbwo nĩ thoni. Nduĩkĩte ta mũgeni harĩ andũ aitũ, ngakĩhana ta mũrũrĩrĩ harĩ ariũ a maitũ, tondũ nĩkĩo ndĩ nakĩo kĩa nyũmba yaku kĩndĩte. Nacio inyenyo cia arĩa makũnyenyaga iguĩte ona niĩ. Icokia. Nĩndagũkaĩra Mwathani, igua ihoya rĩakwa. No niĩ nowe Mwathani ndĩrahoya hingo ya gwĩtĩkĩrĩka, nĩ tondũ wa ũrĩa ũtugi waku wĩ mũingĩ. Njokeria kũringana ona wĩhokeki wa ũhonokania waku. Icokia. Nĩndagũkaĩra Mwathani, igua ihoya rĩakwa. Rwĩmbo rwa Injili. Mawathi maku Mwathani mothe nĩ mao na nĩ ma, matũũrage marũmĩtie kinya tene na tene. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 11:19-27. Ayahudi aingĩ nĩmokĩte gũcakaithia Martha na Maria nĩ ũndũ wa gũkuĩrwo nĩ mũrũ wa nyina wao Lazaro. Rĩrĩa Martha aiguire atĩ Yesu nĩaroka, akiuma kũmũtũnga, no Maria agĩtigwo nyũmba. Nake Martha akĩĩra Yesu atĩrĩ, Mwathani, korwo ũrarĩ gũkũ, mũrũ wa maitũ ndangĩrakuire.
no nĩnjũĩ atĩ ona rĩu kĩrĩa gĩothe ũngĩtia Ngai nĩegũkũhe. Nake Yesu akĩmwĩra atĩrĩ, mũrũ wa maitũguo nĩakariũka. Maritha agĩcokia atĩrĩ, nĩnjũĩ atĩ nĩakariũka hĩndĩ ya kũriũka mũthenya wa mũthia. Nake Yesu akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ niĩ kũriũka na nĩ niĩ muoyo. Ũrĩa wothe ũnjĩtĩkĩtie ona akua nĩagatũũra muoyo, na ũrĩa wothe wĩ muoyo na nĩanjĩtĩkĩtie ndarĩ hĩndĩ agakua. We nĩwĩtĩkĩtie ũguo? Maritha akiuga atĩrĩ, ĩĩ Mwathani, nĩnjĩtĩkĩtie atĩ we nĩwe Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa ũroka thĩ. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Maritha, Maria na Lazaro marĩ arata a hakuhĩ mũno na Yesu Kristo, na nĩmamũnyitaga ũgeni kwao mũciĩ maita maingĩ, na Yesu nĩamendete mũno. Na tũgĩkũngũĩra thigũkũ ya ũmũthĩ, tũraririkanio bata wa gũikaranagia wega ta bamĩrĩ, na makĩria gwĩtaga Yesu kaingĩ atuĩke mũgeni witũ. Na o ta ũguo Yesu etĩkĩrire gũtuĩka mũrata na agaceragĩra bamĩrĩ ĩno ya Bethania, nĩarenda gũtuĩka mũrata wa hakuhĩ na mũgeni wa gĩtĩo mĩciĩ-inĩ itũ, nĩguo atwerũhagĩrie wendo na agatũheaga thayũ na ũrũmwe mĩciĩ-inĩ. Ona angĩkorwo bamĩrĩ yaku na mũciĩ wanyu wĩna ithagathago cia mĩthemba, menya atĩ Yesu nĩamwendete na nĩarenda mũmũhe kamweke atuĩke kĩhonia kĩa mũciĩ wanyu. Gĩtũmi Yesu ena hinya wa kũriũkia ona kĩrĩa gĩkuũ, nĩ mũrata wa gũikarwo ikuhĩ na wa gũtugagwo na ngoro theru nayo tungata. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.